mundu ati andu acio ni makwendete gutire mundu wina tha nawe ku mundu uria ungikorwo wina tha nawe ni muciari waku nyina na mundu nyina na ithe wa Wanjiku acio no tu maragwiciria meciria mega hau ne daria wega. All right, na wengicokereria ndero guri star 883 hash ndira guthie mwena uria we wibangaga njuke ngore wina mbia riu ri Wanjiku ni gwenda ucoke na mucii na ni gwenda bisho ya harurukio thiini wa screen ya Kameme TV na ni tukoretwo na rugano rwa Wanjiku thiini wa Facebook ya Mamnyari Original na gwiceda tumirwo ni baba withe tugo. Yes. Peter Mwangi rugwetwo Stacy ni kugeria kuhingura niguo capture rugano ruu to niguo rukorwo follow up ya bica ndirekirite nyina ma Wanjiku ndirawareria Wanjiku nikienda kumwira wa bari ari ndenda riu mwire ti ukwenda kumwira mwariria riu Wanjiku ni arakuigua hari ari ingi moya tu hari ari ako hera wiga Wanjiku ndenda gukuhoya o hari ori tondu riu ehe handu arakuigua siko ndenda gukuhoya wa bari ori ma utuike wa gucoka na mucii twina kigirego kingi muno tukiuria wathiire ku ona tutiese kuri ori uvana atia na ni tukwendete coka tu na mucii. Ithe wa Wanjiku tareria Wanjiku ngwenda gukwira haro ni yathirire ri ariho itikira gucoka na mucii nigetha twariririe maundu maria meho nigetha ucoke cukuru na ni tukwendete muno andu acio mena kuu matingi kwenda uria tukwendete na nikio turakuhoya witikire gucoka mucii ndio mwere gutirie bara riu bara ni yathirire riu turenda ucoke na mucii nigetha twariririe maundu tuthondeke tucokanirie mucii na bara ni yathirire riu tutire na haro nawe na tutigakuria maundu maingi turenda riu wicokanirie na ugi uria kwenda na ugi uria kwenda okorwo ni horo wa cukuru ni tukwariria kahora tuiguithanie itikira gucoka na mucii. All right, Wanjiku kana Shiko uguo wetwo na mamu wanyu please coka na mucii bara ni thiru na nie ona Wanjiku ngenda kunjariria mbere twaranirie nawe niguo tugie na giikaro tuikaranie na tuikare thi na aciari aku nie am ready koguo Wanjiku hari uri no nyende wiyumerie gutire na oru bara ni thiru please coka na mucii na Ngai ni ukurathima. Thank you. Na guku ni gwa Kameme kayo kambo igituthite ro wega Wanjiku bica yake ni yuma hana bica yo imwe no ri ungi aya na ni jowe Ngai ni agucoka agituteithie Wanjiku akionekane rĩu muthii mwena ũrĩa nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirehagia orona nduru bica nĩ wayo ithuĩ tũtikũrĩhia orona nduru Wanjiku nĩ we ũcio nĩ nĩ orona thutha amona ũcio nĩ Wanjiku witũ Wanjiku tacoka muciĩ tondũ tũtingĩenda ũguo moko-inĩ moru nĩ njũĩ nyina Wanjiku ũtumĩirie ruo ona ithe wa Wanjiku no rĩu Ngai ũcio wonaga rĩ nĩ ekũrehe Wanjiku na Wanjiku agigoka ndukanarigwo ni guka gucokia ngatho wa na kana koreire kuria Malindi na Lamu na kuguo na kana kone kire githaka-inĩ ge kana kahinyĩrĩrĩku tondu ni kura korire Ngai agateithia akagitira gatiahutirio ni nyamu kana Al-Shabab mwana ucio kire ni gutuika dehydrated tondu ari na kuhuta ari ya mahuti kana kanini na we muciari wa kana kau tondu wokete oro haha riu ni ngwenda unjaririe niguo tondu tweranire ati kangigoka ni ugagucokia ngatho ndenda unjaririe aya ni akuria Murang'a muthio wega na Ngai amurathime na mweterere Wanjiku ni aroka na nyu murathimo muno Maninyari ni uteithagia andu aingi muno Ngai amurathime amen uthiukiraga andu Wanjiku ni arekate bas eno ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na Wanjiku acoke mucii ni njui kwina kaundu kau ga pressure kau uguo ga ciana kura na especially ciana icio ci ya high school ni ngwenda Ngai atuike wa gucihutia murugwitwo Njoroge uyu ni mwaki Njorua Njoroge ni karo Njoroge ni engineer kana contractor
poleni sana ni undu wa Lewis Ndogi Njenga yo ni Yonis Dr. Tuhana Washeke uria urakuirwo uragwire mai-ini ikuria handu hetagwo Githima Nyamathumbi aragwire itangi-ini na karakua. Pole sana to the family of Mzee Kambia. Ngai witu aromumiriria one ndumiriri ima kuma kwi mundu gwitwo Njoroge na ni udeta muno mundu gwitwo Njoroge gikonyo wa thoko ya Kayole. Asanti sana na he muthuri tondu tugathie riu diaper icio ngacitwara next week. Muthuri ogwitwo Joyfrey Njoroge ni rutira ukagura katoni ngima ya diapers. God bless you so much. Alex Jami Pishori Rais, nidona message yako ike bipu gashoka ekora. What's going on? All right. Ajira jeshi ya duthi hari hado hetagwo car wash, Choma Zone car wash. Koragwo hakuhi na Jamii Executive Garden. Ajira me loud and clear. Asante sana gaitheria jeshi hiyo. Kefa kinyozi mwishirigiri ajira mweveri. Asante sana. Reuri ndenda aguririkanie ati no tabarira ya njanjo na tuthiete ro wega. Na mundu gwitwo Joyfrey Njoroge we diapers yake ni atuma si handu hetagwo Gatumumu. Riu charo urenda kuhingica no ngarikana. All right. Aya riu ri twina bahasa cia haha. Gashifu cia haha tuhetwo ni mundu gwitwo Elena Gashomo. Asante sana. God bless you. Ici nacio cia heano ni muthuri witagwo Ivan Waweru. Ngai akurathime. Muthuri ungi uheanaga gashifu gukwa njanjo ni George Kagima. Ngai akurathime. Riu twina gashifu na kairetu Masengema ni kairetu twari united na baba wao na aciari ake aria korite ge kanini. Masengema Ngai akurathime na negocokire magagĩuka gagĩtũrehera keki. Ngai akurathime na agwĩke wega. Murega turega muno uhoro wanyu mwega biũ. Rĩu rĩ mũno guo moka mũtinoka wĩra watu hena andu manoka haha tau kairitu kau kagũrĩte gashifu rĩ nĩ kairitu ndakari united na aciari ake korire ge kanini ge kana ka rũkenge na mamu wao nĩ arĩ na watha wa kĩmeciria no andũ matiamenyaga. Nyina wa Collins nĩ ndĩrakuona wehorera ro ũguo. Nyina wa Collins uhorere ro ũguo maũndũ maku no taramarora mwanake agĩrĩte wega mũno na ndũkahũre thimũ tondũ ndĩonea ũgũndera kũmwĩra atĩ kũmwahakicira kiama no Ngai nĩwe kũmũringira. Rĩu mwana ũcio aikaraga we hĩndĩ atũreheire keki ningĩ agaikaranga ningĩ tarĩ nĩagũra gacu thutha wa mĩaka mĩingĩ ge kanini na Ngai agĩteithia. Ndio kiama Ngai atangĩringa. Mũndũ gwĩtwo Jomo Ndia ndakuona na ũngeithanirie kũrĩa Ruiru mheshimiwa. All right. Mundu ogwetwo Lilian wa thoko ya Asian ajiro nake ni akagura diapers cia ciringi 500. Thiini wa Facebook man ya original ni ukuona rugano rwa kairitu kau karia ndirathiite gukona. MC wa Muting'oe onawe we kuria Gikuyu. MC wa Muting'oe ke gatiriri we nawe ona ti guku request ni wo command tondu murata wakwa ugure diaper tugatwara riu icio gatwara next week. Are we together? Aya. Leo ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa harĩ inyui. In the meantime nyota gũthikania ũhũre star 883 hash ũkũheo box ithathatũ. Na waheo box ithathatũ anguka na box moja. Mũndũ gwĩtwo Joyfrey Miano, congratulations. Ena ciringi 185. Mũndũ gwĩtwo Kennedy Waroe, congratulations. Ena ciringi 74. Aya, mũndũ gwĩtwo Ann Karemi, congratulations. 149,000 Kenya shillings. Ashagura box number 6. Tũrahũre star 886 hash. Ukorwo rĩu ũkĩheo box ithathatũ, choose one box. Tuthiĩ mwena ũrĩa atĩ wanjĩra wĩtagwo atĩa? Caroline Wambui Mũngai. Caroline Wambui Mũngai ndĩtiguo. Aya, wĩ mwega?
Wega. My sister. Ede mwega. Uhoro waku? Mwega biũ. Iwe witagwo ũ? Jane Nyambura Mũnywĩra. Microphone yeko. Jane Nyambura Mũnywĩra. Jane Yeah. Nyambura. Yeah. Okay. Rĩu rĩ Nyambura Yes. mũkire gwĩka atĩa? With my uncle. Your uncle. Yeah. Etagwo atĩa? John Waweru. Mũngai. Paul Waweru Mũngai. Mumĩte kũ? Niĩ nyumĩte Ndenderu. Ndenderu. Yes. Alright. Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ my mom. Your mom. Nĩ koguo nake your mom aretha brother yake. Yes. Alright. Rĩu rĩ brother wewe atwanjĩra umĩte kũ? Banana. Banana. No hikĩte Ndenderu. Okay. Rĩu ũrĩa ũrĩte etagwo atĩa? Paul Waweru Mũngai. Paul Waweru. Orire rĩ? 2019. 2019. Ana wa gũciarwo rĩ? 78. 1978. Ũyũ nĩ mũthuri, nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũndũ mũnene. Rĩu akĩũra rĩ, aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Nĩakoretwo ima kũrĩa aikaraga agoka gũcerera my brother. Ndoiga aikaraga itũra rĩ, orĩire itũra rĩrĩkũ? Banana. Banana. Na rĩu nĩkĩ gwathire? Kana mũthenya ũcio ũrĩa gwathire atĩa? Gũtirĩ ũndũ gwathiĩte tondũ ona maikaraga o kũu makenete. No we mũthenya ũcio aimagara rĩ ndacokire. Oimagara ndacokire? Ndacokire. Okay. Na agĩthiĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu rĩ mamu wanyu eho? Mami witũ eho no nĩ arwarire stroke. Thaa ici ndaragia na ndangĩthi. Arwarire rĩ? Thutha kana mbere? Thutha. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩkĩo kĩarĩ? Nĩkĩo, ona nĩkĩo tondũ 2020 rĩ my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ apacire. Tũgĩciria hihi nĩ egũka no ndokire. Rĩu tũgĩciria nĩ ũndũ wa meciria mau ma gwĩciria ũyũ nĩ athiĩ ũyũ ndamuonaga tũgĩciria nĩkĩo kĩatũmire arware. Ngai witũ no mũhutia harĩa rĩu akoragwo mũciĩ? Nĩ akoragwo mũciĩ. Rĩu mũtĩkagĩra kĩ mũciĩ? Mũciĩ. Nĩ mũrigo mũnene. Nĩ mũrigo mũnene mũno. Na njugaga mũndũ athake na indo iria ingĩ no ndagathake na mwana wa mũndũ. Nĩguo. Nĩkĩo tũroiga thirikari ĩtuĩke ya kwĩyumĩria na ĩhote kũgitĩra maica ma ciana cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ rũgano rũrarĩ rwa kĩeha, ciana 4 ikĩũra. 2 ironaga ciĩ nguo mocarĩ. Ũrenda kũnjĩra andũ aya aciari aya ciana ici ingĩ ciarĩ rĩu me hatha ici? Mena ruo rũingĩ mũno. Rĩu matiramenya ũrĩa kũrathi kana magaciona kũhana atĩa. Rĩu mũndũ gwĩtwo Paul Waweru nĩ gũkĩũra akĩũrie 2019 nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu ũhoro ũcio ũgĩcũngĩrĩria nginya ona nyina kũrwara. Waweru angĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ. Waweru nĩ ahũthagĩra mũhandarati o wothe, njohi kana? Nĩ anyuaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na mũtumia? Nĩ matiganĩte. Arutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo Waweru? Nĩ kũhacũra, kwĩ hĩndĩ gũthi kũhĩhi mbembe, kwĩ hĩndĩ kwandĩkwo kũndũ mawĩra ma mũciĩ. Alright. Rĩu ndĩrenda we wĩ haha ũguo ta representative ya family ĩyo rĩ, rĩu ndĩrenda warĩrie Waweru. Mwĩre Waweru niĩ akũĩ atĩa? Agwĩtaga atĩa? Wa Kanyambu. Niĩ sister yaku wa Kanyambu na ndĩgũkwa njanjo wĩyumĩrie tondũ maũndũ ti mega na mwĩre ũguo. Waweru brother yakwa ndĩgũkũ gwa Kamembe ngĩgwetha nĩ watũtigire kuma 2019 na nĩ wĩikarĩte mũno ũngĩgacoka na mũciĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩrakũhoya ndĩ ta sister yaku ũrĩa wendete mũno wetaga wa Kanyambu, ũngĩkorwo nĩ ũranjigua o harĩa ũrĩ ũgerie mũno ũcoke na mũciĩ tondũ mami nĩ aciragia mũno ũhoro waku nginya tuonaga tarĩ kĩo gĩatũmire arware. Rĩu ndaragia na ndathiaga. Nĩ ingĩkũhoya mũno o harĩa ũrĩ ũcoke na mũciĩ na ngoro citũ nĩ igũkena ona mami nĩ egũcokwo nĩ thayũ wa ngoro. Alright, mũndũ gwĩtwo Paul Waweru harĩa ũrĩa angĩkorwo nĩ ũratũigua, angĩkorwo he mũndũ ũĩ Paul Waweru no nyende
amwire ni arethwo muciĩ acoke na muciĩ na no nyende mbica ya Waweru ikorwo ikiharũrũka cege nĩ mbica ũtarĩ ndũrĩ nayo kana matiri ma gũikĩria haya na nĩ tũkwenda mbica ikorwo ikiharũrũka thĩinĩ wa screen nĩ mũgũkĩte nayo no harĩ bagi-inĩ nĩ ũkũneanĩte tũkũneanĩte alright rĩu gwĩcia nĩ ũgũkĩneana wakinya hau ndenda rĩu mũndũ gwĩtwo Paul Waweru ũcoke na muciĩ harĩ ũrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũringaringa harĩ ũrĩ ũwĩyumĩrie haya rĩu ndenda ume mwĩna kairĩtu gagaku mũcoke mwena ũrĩa nĩ mũkwĩrwo details ya tũkwenda na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia Waweru nĩ arĩũka nĩ gũka Ngai akũrathime nĩ ndetĩkia nĩ gũka ndũkagĩe na wasiwasi waga kwa njanjo ũhoro nĩ wathira nĩguo Ngai akũrathime ona ũrathimwo mũno mũtohoyagĩra muno thank you God bless you amen aya rĩu acio ĩyo nĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Waweru Paul Waweru ũrĩa worire 2019 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũragĩetha na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia Waweru nĩ ekuoneka mũndũ ũgwĩtwo Gakunga ona my cousin onake oiga nĩ akagũra katoni ĩmwe ya diapers icio cia mũirĩtu ũcio Ngai arokũrathima na gwĩke wega morning Kerogoya Kirinyaga no signal Stacy gũtirĩ na signal no rĩu okay kweli Stacy wetu alright na ndenda o gutangatha harambe ya one of our ardent followers mũndũ gwĩtwo Shohe wa Magi nĩ akoretwo na hospital bill ya kuma 600 na mũthenya nĩ mũthenya wa nĩ harambe nĩ rũciũ mũthenya wa Sunday harĩa Homeland na agĩkorwo wĩna ũteithio wothe nĩ 0721 41 42 62 0721 41 42 62 rĩu tũteithie mũndũ gwĩtwo Shohe wa Magi akiume thibitarĩ rĩu rĩ tũthiĩte oro wega na Ngai tũromũrathima na mwĩke wega maũndũ mangĩ mahandĩkĩte he mũndũ rakinyagirwo nĩ njogu arathira kũrĩa kũndũ gwĩtwo Meru mwena ũcio ningĩ mũthenya o mwena ũcio ngwĩcia nĩ kũndũ either nĩ Kĩrĩnyaga he mũndũ wa Bushĩrĩ ntiũka no wa Bushĩrĩ marambĩcanĩire ciringi 50 mũndũ aroka gwĩtia mbeca ciake 50 handũ ha kũmũnengera araguthũkĩire ciĩga ciake cia thirikana transformer arakũra ciothe nginya gĩting'i nginya gĩkĩngĩ nĩ kũrarĩ na demonstrations rĩu nĩ kũgĩte na ũngoma mũingĩ mũno tondũ ũcio no ndĩwĩtire ũngoma that is very very wrong gwĩka maũndũ ma mũthemba ũcio na nĩ njugaga warakario nĩ mũndũ tiga maũndũ macio na mũndũ gwĩtwo kairĩtu gwĩtwo Lynn Ngugi akoretwo arĩ akĩhonjia andũ na nĩ ndonire mũthenya wa ira nĩ araheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo ngoga ndonire ahetwo ngoga we na no kairĩtu gakĩũmĩrĩirie mathaga maitũ aya o rĩngĩ nĩ kũrarĩ na ningĩ wiki nĩ kũrarĩ na kĩũndũ kĩrandũgamano gatagatĩ Sijuaga Kao na mũini ũgwĩtwo Samido akoiga atĩ mũndũ akoiga atĩ anga rwĩmbo rũu anga melody nĩ yake oni kũringana niĩ na ũthikĩrĩria wakwa niĩ ngĩthikagĩrĩria musically niĩ ndathikĩrĩria nyĩmbo icio cierĩ according to me ciũranĩtwo na thĩ ta igũrũ let me tell you something gũtirĩ kĩndũ ihana niĩ kũringana na niĩ ndikĩũĩ nĩ atĩa ũcio nĩ woni wakwa na o mũndũ nĩ arĩ woni and it is one of the best songs rwĩmbo rũhũrĩtwo wega biũ anyway Samido wishing you all the best ndũkamake cũcũ ndenda ikare haha gĩtĩ gĩkĩ ndagĩkinyĩra mũriũ aroiga nĩ egũkinyĩra cũcũ kwana atĩa no mĩhang'o rĩu mũthĩ tũrahang'a nawe alright na cũcũ wĩ haha na cũcũ ũrĩa twagũragĩra nyama nĩ Saturday mwagũrire ona mũtiagũrire nyama mwagũrire mbũri inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno
Imagine mundu ati agurite nyama ria muico hindi ria kuota imaga 50. All right. Thank you. Na rero ore star 883 hash ukoheo box ithathatu star 883 hash uheo box ithathatu na waheo box ithathatu gicagure ka box kamwe na Ngai ni agucoka gwika maundu mega na mega mautugi. All right. Au hatuthiite oro wega. Wa Gideon my cousin kuria kihumbu-ini aranjira ni kwega na wendu okire uracioro wa irimu wanyu wa irimu wa mama Gituro ndokire all right riu ri uguo niguo gugeikaire ndira tuthii imwe kwa imwe nginya he cucu we mwega ni kwega witagwo u Juliana Wanjiku Kuria. Juliana Wanjiku Kuria. Kumako kuma itura ria Kandara ritagwo Kiire rũgongo rwa Kandara. Okay. Uretha u mwanake nduĩte baba Kĩgaa etagwo Kĩgaa etagwo Maina na Kĩgaa Peter Maina Peter Maina na nĩ arĩ na mũtumia mũtumia agĩthiĩ na ciana ithatũ cia tũirĩtu ndiũĩ kana nĩho akĩrakarĩire rĩu nake andũ aikaraga gũkũ Thĩka rĩ ndagĩcokire gũkwambata mũciĩ kuma hau rĩu ona kwĩrĩgana tũtiĩrĩgaine nginya muthenya wa umuthi nginya rĩu. Okay. Rĩu rĩ orĩire kũ kũu Thĩka aikaraga Thĩka. All right. Aya kahiga gaku getagwo atĩa kahiga gaka gaku getagwo atĩa ũyũ mũriũ ndũkĩgweta getagwo Paul Njoroge wa Kuria gwitũ nĩ kũu Kandara Ithiro location itura ritagwo Kiire. Haya Maina no mwenake no mukuru ni mukuru niwe mukuru ni wa guciarwo ri Maina aciarĩtwo 1972 were koguo we wa thutha 60 something 66 all right Maina rĩu ni agĩthire nginya ũmũthĩ ndakĩrĩ akĩonekana ndarĩ onekana ta mĩaka 15 tondũ ũrire okay kĩndũ ta 205 nginya thaa ici nĩ mĩaka 20 irorete hau ũguo koguo ũrire 205 okay nĩ arĩ na mũtumia handũ hau cũcũ nĩ ara insist mũno na cũcũ ngwĩciria hau nĩho hena thĩna hau thĩna nĩho wo tondũ ndarĩ mũciari na nĩ ndathire tũirĩtu tũu nĩ kũrĩa twathire aca no njũrĩrĩirie mũirĩtu nĩ wakũ ũyũ wahikire oimĩte kũu itũra rĩtagwo Gakũi kũrĩa kambĩ Gakũi mũrĩmo ũrĩa wa Kĩire Gakũi ĩno ya kĩrĩa ya Kandara nĩ ya Kandara tondũ he Gakũi ya Gatũndũ North Gakũi ya Karĩma Mwaro gagĩtagwo Gakũi Karĩma Mwaro all right rĩu rĩ hatikĩrĩ thĩna Ngai nĩ gũtũteithia tũmenye harĩa mwana ũyũ akĩrĩ andũ a Gakũi Karĩma Mwaro thĩtiguo mũgeithĩke he mũtumia wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina na gũthiĩ na tũirĩtu tũthatũ kairĩtu kamwe getagwo ũrĩa mũkũrũ etagwo Wanjiku na nĩwe ũcio nĩ niĩ na wa kerĩ atuĩte nyina Wanjirũ wa gatatũ nĩ mũirĩtu wakwa ũgwĩtwo Nyambura. All right. Nĩngĩkorwo nĩ mũratũigua nĩ mũrethwo nĩ cũcũ wanyu rĩu rĩ andũ kũu mũgeithĩke intanyatha ngũririkania ũrĩa ũgwĩka rĩrĩa we ũikare wĩ mũndũ wĩna mbia na karugarĩ ka mbia hũra star 883 hash star 883 hash ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca cash money kuma makĩria ma 300,000 ciringi 200,000 ũguo nĩguo wecagũra box ĩrĩa ĩgũka hau. All right cũcũ ndĩrenda gũkũnengera kanya mweke ũyũ warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Peter Maina kahiga gaku ũikarĩte oro hau rĩu rĩ nĩ ũranyona niĩ nĩ ndĩrakuona nĩ ũranyona nĩ wĩrirwo nĩ niĩ ũ Nyarĩ ndingĩririkana na nĩ njĩrĩ tarĩ gwete tauga Nyarĩ Nyarĩ tauga
Maninyari. Wanyari. Maninyari. All right. Riu ndukamake. Riu ni njui no thikagiriria njanjo kuria gwa kameme no gathike ni mumwekagirira njanjo marokaga na nduma goja ria tondu nyi ngoretwo ngioka guku ri magacererwo ri marokaga na nduma guthikiriria gathikiriria riu mundu ucio uthikagiriria ri uyu muronana nake haha uyu muronana nake haha ucio thikagiriria njanjo-ini ni thio riu ri ndenda gukwira riu gukunengera mweke uyu waririe bita waku Maina umwira Maina ni ndiragwita ni mamu wanyu Julia Wanjiku Juliana Wanjiku coka na mucie tondu matuko macio ni maingi ta mwire uguo Bita Maina kuria ni ndirakwariria mamu wanyu Juliana Wanjiku akuria kuma Kiire okorwo ni uranjigua ni mbatairio niwe muno ndiroria ingikuona baba witu nduraga ndiraga ngikuona atia okorwo ni uranjigua haria ri ugeria uria tukuonana ni tondu ni ndirakwenda ihinda riri tondu ni turanitwo Ngai akuteithie unjarie na nigetha twaranirie nawe akorwo ni uranjigua Bita Maina kuria kuma itura ria Kiire mwena wa Kandara murima uria mundu gwitwo Peter Maina riu ni uretwo ni mamu wanyu Maina kuria kana Kigaa Maina kuria kana Kigaa mamu wanyu haha na akwira umenya ni akwendete na no yumitie miaka yothe koguo coka na mucii coco ithuĩ wĩra nĩ twawanjia ithuĩ rĩu wĩra nĩ twawanjĩrĩria gwetha kahĩ gaku na tũtigakũrĩhia ũrona ndũruru na rĩu wathiĩ mũciĩ andũ magũcerera ũmere mũrarĩ na Maninyari na nĩ mũrambĩrĩirie rĩu kana kahĩ nĩ gegũka korwo nĩ gakĩoneke no nĩ gekuoneka no njigue wega rĩu no mũrata waku ũkaga gũgũcerera kũu wa rika rĩaku atumia ndi aingĩ atumia tomwe no mugeithie tomwe kangaithie wiho muiru wakwa witagwo Wanjiku wa Gakuru ta mwiri atiriri Wanjiku wa Gakuru riu twina Maninyari guku na mwana ni ekuoneka ta mwiri uguo wa Gakuru ni ndakugeithia ndi guku mwire mwina Maninyari ndina atwa mwita Wanyari all right mweta uyo kugweta no mwire twinawe guku ta mwire mwina Maninyari ndina Manyari guku nikuo ndingetha baba Maina unjeterere na uruge ni ngukira mucii na ndakirara ngokira rucio Ngai Ngai akurathime. All right, thank you so much. Ndera riu mundu gwitwo kahiga cucu mume na maito riu ni twambiriria wira wake na gutiri na nduru tukarihia ithuĩ no mwana tukamwitira koguo riu maito thia ugakoma takana niguo ugathii ugakoma takana tondu riu mwana egugiuka neguka yes nekuoneka yes akirigio ukire ndenda uthie na witikio oke guku kana amwire ni arie haria ari riu kindu kiria gwika ri ni gugwitira ngagwitira mwana waku ini tumurehe oku no kafogo kana guku muire guku niguo riu buke Nairobi mare manirwo na mutumia kakira karange atakiregeire weru mutumia agithie ri ona ri aretwo guka ire tu ni mageire ciana koguo kaundu kau niko karehire thina kaundu kau niko karehire thina ni niguo ndirona tari ko gatumire ate ka mutumia kura na riu tondu tinie ndagitumire mucii ndangigiukaga ta mwire uguo ni kamwira agicoke na mucii Maina baba witu ndaguthaitha ko tangioka mucii nguone atue twahetinie twahetanite na nie twagia tutiakire uru nawe baba na niguo ngwendete na niguo nanagio wega ngitwo wa gitumi ngakena muno ukana mucii tugeithanie all right Ngai akurathime ugiuka amen ndera mume riu nake na Ngai agikurathime ucio ni wa gitumi kana nyina wa Bita Maina riu ndenda rugame riu
ningĩtagwo wa Gĩtũmi. Sawa sawa. Thank you. Wabetagwo Maina. Maina Kĩga. Aya, rĩu ũcio nĩ wa Gĩtũmi, na rĩu wa Gĩtũmi rĩu nĩ ekũgĩa gĩtũmi gĩa gũgĩkenererũka. Ngai ũrohe mũtumia ũyũ gĩtũmi, ũguo etagwo wa Gĩtũmi, ũmũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. All right, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Hakimu arĩ wa Gathirwa. Good morning. When a feast of Saint Josephine Bakita, patron saint of victims of human trafficking. All right. Nidageithio nimesalimiwa na Saint Bakita hapa today. It's a feast of Saint Josephine Bakita, patron of saint of victims of human trafficking, na tunaikemea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Right away, what is star 883 star 883 star 883 hash okuhora icio ukoro imundu wichonjo star 883 hash star 883 hash. Ni mwamonika Kariobagi ndiranyithika riu ndetwa Manyari. Riu irogo driver na urajira we mutambo inyo muthe wina ngari iri kuri mukoragwo na KBR. Riu wina ngari iri ku muthe. All right, get a hore star 883 hash ukuheo box ithathatu. No heo box ithathatu shagura box imwe star 883 hash. Ukuheo box imwe na waheo box imwe anguka nayo, anguka na moja ndera turuge itha we akirie muno jokerie ndagika second ciganona. Kamwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makĩria arahoka aicamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩnyongere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonyo wa Buglemen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa inya karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte aicamuka na mũthuri wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya mona ne komosa kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ Kameme kayo ka mũingĩ Pulse ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante sana. Kaima toy. All right. Very right, so this year wegana ino nitafarira ya jajo kuma ku DSM Place Kijabe Street ugwa Kameme kayo kamwige na tukamemerekia na mutambo wa Kameme TV. Asante sana. Leo tuthiete ro wegana tuthomire riandiko na twathoma riandiko mundu gwitwo Stacy na ni wega tuthome agiko ni ukwenda nduma yehere muturire-ini waku. These are the things that you should do. Aikoni ukwenda nduma yehere muturire-ini waku. Maya nimo maundu ma ugika mweka maundu macio wega wakwa uri mwaragira ota uria riwa rikiratha na ironda cianyu iri honagio ona ihenya aikohe kina kironda winakio either physical kana kironda riu okiria wege othe uwe kana kironda kia mathina akoni kwenda kihone thikiriria
ate mweka oguo wega wa kore mwaragira tari wari kiratha na ironda cianyu irihoragio ona ihenya tugathi hau riu yo ni Isaiah 58 verse 8 and hau thutha ni horo igatiriri ate kuhinga kuria kugenagia ni guku guthengia minyororo ya kuhinyaniria na ya kuimana kihoto kurekereria andu aria ahinyiririe na guthengia minyororo ya mithemba oro yothe 7 iko igatiriri ningi ni kuhe aria matare irio kwamukira athini aria makoragwo aria marogotoka miciini yanyu kogwa geko ni urehinga irio iria uriaga wagiriru ni guciika ithabu uthio he mundu utari no ageko ni kwehinga na ndona he mundu irio kugwetagwo guseva uguo niguo gukihana riu kurugo ugwika riu webikio guo thiini wa Isaiah 58 uthio thome wega ni ugukimenya. All right, thank you. All right. Bisheno Paul Waweru Mungai. Bisheno mati yuma getheti-ini ndikumirite. Aikocegere winayo Paul Waweru Mungai. Tuharurukirie bisha iyo niguo tuthie mwena uria ungi. All right. Riu gona mundu gwitwo Charo ni mageretie muno production iguru muno riu ni ndona nginya kwina kamera ingi na riu nake ya mundu gwitwo Stacy nayo gakorwo igatagati riu cia Stacy koragwo cigiri riu ni ya Charo emwe uguo twakwa twichonja no in the meantime let us hold star 883 hash star 883 hash ukuheo box ithathatu waheo box ithathatu anguka na box moja narwa geithia dereva nama conductor mothe ma 2KW Sacco ucio ni Peter Wagoigwa asante sana tuthi mwena uria ungi muriega ndenda riu uikare office takama. All right, we mwega ni kwega uhoro waku ni mwega thank you ucio ungi nake we mwega ende mwega uhoro waku mwega fi microphone yo meyambatĩria hanini watu akwaria niguo ndigaturehere thina riu ndimunyiti ogeni o wega officially guku kwa Njanjo na ritwa riaku witagwo we Jane Nyambura. Yes. Okay. Jane Nyambura kuma Kayole Junction. All right. Haya, uyu mwanake ni tata wanyu. Yes. Tata witagwo atia? Priscilla Wambui Wanyoike. Priscilla Wambui Wanyoike. Wambui Wanyoike ndituguo. Riu ri kairetu gaka ni gokire gagitwira uria karenda na gagitwira karenda mamu wao tiguo riu ri mamu wao ri ni sister yaku no first bonito oririri tikiririkana ndari munini ni miaka mingi ni miaka mingi riu mwina Nyambura no mukuru uyu ya Jane Nyambura ni mukuru niwe mukuru koguo no mamu wao agithie ndwari munene na ni agatigire asigite marigana amatigite mariana kamwe niko kahurukire poleni sana your sister tagwate sister sister yakwa etagwo Susan Jerry Susan leo hare Priscilla ucio ni sister hare Jane Nyambura one mamu wao mundu gwitwo Nyambura mamu wanyu ri no muririkane orire na miaka igana ndari na miaka 10 miaka 10 yes uria mukuru ari na miaka igana niwe mukuru uko gwa ciagio na matingirika uria mamu wanyu hanaga aca mamu wanyu urire ku twari ni kuru tauni ho no atwaimbirie ngari tuthie gwa cũcũ riu uria umuciarite no ndari horu ingimwita maitu uria twathire gwake mugigike kaicio ngari mukirwo muthie na mugikinya koguo mamu wanyu ikaraga na ikuru aikaraga Stobili Njoro ni kwa ikaikite kana maikaraga na muthuri wake muthuri ucio ni wa guciarite aca aciarire tutungi muthuri ucio ni murega kuigua horo wake aca
Ko nake mutire mwamuona ni ndwenda mutire mwamuigwa kuma hindi iyo koguo mwoka mukioranwo na mamu wanyu na mukioranwo na muthuri ucio na mutiwe ni kuona mutire mwamuigwa ringi aca muthuri ucio etagwo atia ndirikana rĩtwa rĩmwe etagwo Kinyũrũ kana itha wa Kanyingi. Kinyũrũ itha wa Kanyingi wa Kanyingi na rĩu rĩ kware mwaka ũrĩkũ iria mwahaicirio ngari kwani da mwaka ũrĩkũ 205 yes all right Mũndũ wetagwo Kinyũrũ kana itha wa Kanyingi nĩ wathiĩte ũkahikia mũirĩtu wetagwo Susan Njeri. Susan Njeri nĩ arĩ na mũirĩtu wetagwo Jane Wanjirũ. Jane Nyambura na nĩ arĩ na kairĩtu kangĩ getagwo kana nĩ kaĩ Mary Wanjirũ. Na ũngĩ na Wanjikũ Elizabeth Wanjikũ. Na last born ari kamwana kau kahurukire Jehia acia second born no ahurukire Jehia Jehia akoragwo na ithe ũrĩkũ ucio itha Kanyingi wa Kanyingi koguo nĩ mũĩ kũrĩa akoragwo nĩ tũĩ kũrĩa gwake nĩ Stombiri nĩ mwamuria nĩ mwamuririe kana nĩ oĩ kũrĩa wa Njeri athire atwĩrire ndoĩ tondũ niĩ hakwa ngĩheana rũgano rwa mũico kũmuona rĩ andeheire handũ Njorokani ndarutaga wĩra akĩnjĩra Wambui Shirũ nĩ arendaga ciana gũcigeithia nĩ ũkũinũka nacio ngacigĩra makĩhingũra nĩ ndathire na aya marĩ atatũ ndathi nao rĩ tũgĩikara rĩu ihinda rĩrĩa augĩte nĩ ekũgĩra rĩ ngĩrwo agĩikũrũka gwitũ kwĩtagwo Naici ekora my aunt amũkora rĩ atĩ makĩaranĩria ana akĩnengerwo atĩ mbembe na waru oke Njoro nĩguo oke oe ciana ndokire ni ndacokire gukamuona Egerton ahikite kũndũ kũngĩ hau niho ni heanaga rũgano na ko nĩ aciarĩte ndiũĩ okay mũndũ wetagwo Susan Njeri we nĩwe mwene niwe mũciari wa Jane Nyambura Mary Wanjirũ Wanjikũ na Jehia na wahikitio nĩ Kinyũrũ kana ithe wa Kanyingi all right rĩu we nĩwe tũretha no twende wĩyumĩrie all right ndĩrenda tũthiĩ break hanini no tũgĩcokereria ciana mwana ũyũ nĩ agũkorwo agĩte nyina tũthiĩ na mbere in the meantime ndĩrenda wehũre *883# *883# nĩ ũkũheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja na narua *883# *883# bas ndio kile Kenya mbere ũgĩcokererie ndagĩka ĩmwe tu na cege nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ũkĩharĩria mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Paul Waweru Mungai twacokereria tondũ tũrathiĩ break oro hanini all right Mũciari mwana ararĩkirie form 4 ndagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba mũrehe Petans Driving School and Computer College ambe athomere ũtereva na computer kothi ta basic computer certificate ICT short courses web design graphic design programming na ingĩ nyingĩ tũcerere Nairobi Capital House Kasarani Santon Mwiki Ruai Utawara Ruaraka Kariobangi Dadora Buruburu Umoja Tasia na kũngĩ kũingĩ thimũ nĩ 0721328383 Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya na website ne www.petansdrivingschool.co.ke Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega
Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Super Movie mweri inyanya February 2025. Rere ritaria bere Kenya. Jata ithano gucemania king'ang'a-ini. O Jata na mwago wa Korea Ashaki Gardens Roiro. Okoshemani na Samido. Jose Gatutura Waithaka Waje Mwendai wa Joroge na Andy Gathenge. Na mwingine wa twaria bataũthagĩra kĩraina watimai mbere nĩtwamwene Koigera de regular 1,000 VIP 2,000. Hora tiketi waku kuhitokera *672*555#. Instagram page ya Shesheria Kameme Kayoka Mwingi ni Kameme FM Official. Waraiki Tokaraiki Uki double tap Tuna double tap. Instagram page ya Kameme Kayoka Mwingi ni Kameme FM Official. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there, Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugimo wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Excuse me, my friend, Valentine yeno ovagete ku surprise mwedo waku atia. Modern Furniture Pacific ariane ojorwa cio turina wendia wa indo cia mbao bururi-ini hideno ya Valentine marina Valentine offer. Imagine waguraniria gite gia sofa set na dining table, TV stand kana dressing mirror, gitanda kana kindu kingi o giothe hau uranengererio shopping voucher ya ciringi 5,000 ya gwika shopping Quickmart. Nayo tonya ruhonge hakuhe na rwa Modern Furniture Pacific dukorwo ni mweke uyu Roiro twe bypass thutha wa Clayworks Agripark West Business Center yeretorero Ng'onyeri Nairobi Highway na Ikuru tore section 58 na tuhinguraga kuma thaa 2 cia rucine nginya thaa 2 cia utuko na Sunday ni kwanjia thaa 5 nginyagia thinacara. Thimu ni 0748486829. Asante sana. Eithu acio nĩ twacokereria na twĩ gũkũ we are full house.
na twina family ya mutumia ogwetwo Susan Jerry na tugukoragwo behind the curtains ni tugukoretwo tukiaria o mĩario iganona na twina muiritu ogwetwo Nyambura na no Nyambura no nyende gukwihoya tondu we niwe kana karia gakuru mandiko moigaga atiriri where there is unity God commands a blessing na haria hatari unity Ngai hatikikoragwo kirathimo akoragwo na kunyaririka ni no nyende mwaka uyu onokorwo hari oruo rukoragwo ngoro-ini yaku mugerie gubangana wethi andu aya na ni njui Ngai no agambiriria gwika kiama kuringa kiama Nyambura witu Nyambura ohoro cio ndiraria ni uraigua ta imwe gona ko ni muritu orarito okay urituhaga niki tanjira na meantime kama vya Nyambura kwirita ndira we uikara we mundu bia or star 883 hash or box ithathatu choose one box star 883 hash star 883 hash ukuheo box ithathatu shagura box imwe na ngicokeria ndira riu guka kuhe andu riu kuhurira andu thimu aria matugitwo already na me ugukorwo we umwe wao oya thimu or star 883 hash kuheo box ithathatu choose one box na muthuri mutiku muno ogwetwo Ndiang'oi wa Wambugu kuma kuria Muthwa-ini Nyeri Mr Ndiang'oi wa Wambugu kuma kuria Muthwa-ini Nyeri wamukira ngeithi kuma gukwa njanjo kuma kwe Manyari na your son mundu ogwetwo Sam Mwaniki aya mundu ogwetwo Nyambura witu harito haganiki kare ni ruo ruriku rwa rutumaga nginya wigue ndugwetha andu acio mathina maria ndagerire gikinya hau tondũ ni ndahanire ta ndatuĩka ũbani ataka ni kuona watu wetu harĩa ngereire ti hahũthũ tondũ hau twathiĩ gwa cũcũ kũrĩa twathire rĩ yani twikaraga hanini kwao tugacenjerwo tugatwarwo kuoyo ũngĩ ũguo ikafika the point ngitwarwo kwa ingĩmwĩta maitũ kũu nakuo ndatwarirwo ndatwarwo kũu kwarĩ na guka waikaraga kuo guka ũcio nĩ anyitire kĩa hinya maita matatũ. Oh no. Why? Na he mũndũ werire nĩ akũnyitire kĩa hinya? Aca. He mũndũ ũrĩ wera? Aca ndierire mũndũ tondũ nĩ ndetigagĩra tondũ tata ũrĩa wandwarire kũu nĩwe wandwarire kũu na guka ũyũ akĩnjĩra ndera mũndũ menya kũrĩa ngũikara na nĩ ndakĩmenya ndirĩ na gwa gũthiĩ nĩ ndĩngatĩrwo nĩ tata ũrĩa twĩkaraga nake ngagĩkirĩrĩria. Now I understand. No Ngai arokũninĩra ruo rũu. Guka ũcio ho? Nĩ akuire? Mũndũ ũgwĩtwo Wambũi? Na nĩ ũroire ndeto cia mũthemba ta ũcio? Niĩ ndĩ Njoro rĩ. Ndoria atĩ nĩ ũrawe ndeto ta icio koguo ti ng'eni harĩ nĩ ng'eni harĩ weka ti ng'eni? Ndĩracimenyire Thisia. All right, thank you. Mũirĩtu ũyũ arĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo aikarĩte ũguo atekwenda kuona anybody tondũ ena ruo na tũkũhoya Ngai amũhonie ruo rũu na tũkwenda agerere through counselling. Counselor witũ nĩ tũkwenda rĩu ũrute wĩra ũyũ rĩu ngwenda ũkwĩra atĩrĩrĩ wambĩrĩria rũgendo
rwa kuhona kwitikira uguo niguo gwathire naya tio makunyitire kia hinya your sisters na mundu wa wakunyitire kia hinya no ucio first of all we forgive kumanagia no muthe manyita then wambirie rugendo wakwahera andu acio tondu riu waturana ruo ruu ni wendo raria tanu na we urarira uguo ucio wagikire giko kiu ri ona korwo muoyo tha ici ndangirarira we ni urarira Ngai witũ akuhonie. Then from there no nyende mugie na kaundu ga gucemania na your sisters aya na jehia wanyu na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrehe kĩrathimo. Ĩra uge ciuge atiriri niĩ nĩ ndeyohera kumanagia na mathina maria ndanagereire ndĩ mũnini. Muge niĩ nĩ ndeyohera kumanagia na mathina maria ndanagerera ndĩ mũnini na ndeyohorania namo. Ndĩrenda cokere ciugo icio right now. Niĩ nĩ ndeyohera maũndũ marĩa ndagerire ndĩ mũnini na ndeyohorania namo. Ndeyohorania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ mwana wakwa ũkanyitwo kĩa hinya. Na gũtirĩ mwana wakwa ũkanyitwo kĩa hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kumanagia na ũmũthĩ. Kumania na ũmũthĩ. Nĩ ndeyaũra mĩrigo ĩyo. Ndeyaũra mĩrigo ĩyo. Na nĩ ngwambĩrĩria kũhona. Kwambĩrĩria kũhona. In Jesus name. In Jesus name. Na ngwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Na ngwambĩrĩria mũtũrĩre wa irathimo. Wa irathimo. Next year ihinda ta rĩrĩ. Next year ihinda ta rĩrĩ. Ngai na rwĩmbo rwa kũrathimwo. Ina rwĩmbo rwa kũrathimwo. Alright. Susan ndĩrenda wĩte mamu wanyu thaa icio mwĩre mami ni Susan Jerry nĩ niĩ mwana waku Jane Nyambura ũrĩa watigire ge kanini. Na mamu wanyu nĩ muoheire thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũndũ wa gũgũtiga. Nĩ ũmuoheire. Ndĩrenda mwĩre ũguo. Susan Jerry nĩ mwana waku Jane Nyambura. Nĩ nguoheire nĩguo gũtũtiga. Mwĩre na rĩu rĩ oke harĩa arĩ na wanenehire o ũrĩa hana mũcemanie. O kũrĩa arĩ nĩ twagwĩta oke twambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Nĩ nguoheire. Alright. Andũ nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ. Na nĩkĩo nda insistire ũke na tata wanyu tondũ twendaga kwamba gũ take time kwamba kũmenya ũhoro waku no Ngai akĩrĩ o mwega. Rĩu ndĩrenda ume nĩ ũkuona counselor wĩna hau akwererie ciugo igĩrĩ. Niĩ ndĩrenda ũhone na thĩinĩ nĩguo na njohone. Kwambĩrĩria kwamũkĩra maũndũ merũ. Maũndũ marĩa mothe ũrĩa ambagĩrĩria magatherema. Mbica ya mũtumia ũcio gwĩtwo nĩ mũgũkĩte nayo. Susan Jerry nĩ njĩkĩrio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Alright. Na nĩ manyarĩ no ndĩmwarĩrie. Ndĩrenda mwĩre atĩrĩrĩ Susan Jerry my sister wĩyumĩrie harĩa ũrĩ. Ta mwĩre ũguo. Susan Jerry my sister nĩ njũĩ nĩ ndakwendete mũno. Na nĩ wanyendete mũno. Nginya nĩ wandehagĩra irio njorokani ũkanjĩra Wambũi witũ nĩ ici. Nĩ ngoragwo na kĩeha mũno rĩrĩa ndagwĩciria tondũ nĩ ndakwendete. Tondũ nginya rĩrĩa kaingĩ ndokaga gwaku wanyitaga ta mwana waku. Nginya nĩ wanjĩraga Wambũi ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ngũkũnengera. Mwĩre acoke. Coka tu na mũciĩ ũrĩa ũgũkorwo hana nĩ ngũkũmũkĩra na nĩ ngwendete mũno. Asante. Na ngaigua Susan Jerry nĩ onekaga kũrĩa mwena wa Mawanga. That's Nakuru. Mawanga mwena wa Naikuru. Agĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia ta ũcio ũretwo Susan Jerry. Tukĩka nĩ acenjirie rĩtwa.
Susan Jerry, please. Etagwo aitenanagia Susan Jerry Jane. Susan Jerry Jane. Aikoni uratuigua eyumirie please. Nyabura nitwambiriria wira. Agatire hiyo na ndu mia ino ne gukorwo mundu wi sawa ni tukona mamu wanyu na ni uguthi process hiyo na ni ukuhona. Ta muthie mwena uri ungi. Munathimo muno. Ndakuhoera kirathimo. Andu ni mari unyamu muingi na gutiriaga mundu riu Stacy ni urona tenegu kwaja tiguka neani ni waginu kumwita baba ria keri no agakunyita repeatedly for three consecutive times agakurepu na koigare uri woiga umenya kuri ogoikara thina ne moru kwe ngui Stacy ni yodra kwira otana bakuena na kamundu ati mwambiria ati anga gwikira na kuhira na mahu guku Stacy na ndukanyite we ndukageria kuhutia Stacy wape we fange sachi that ati mwana waku ndagatekirwo advantage ne mundu without the father ati ni ukahota kurugamirira ciana ciaku to hamwe rira waigua tahe mundu we hakwi naigua ta we hakwi kuhirwo Stacy wana muhirani wa ihu tale go karoka ukaririkana ciko icio ndakwira wambe wifange ndiragwani cucu te mwaniki wa miato ambaga kwiyanika ugithie kwanika mwato wambe wiyanike we wifange wiharirie undu wanengererio mwato ucio ndukuharuruka naguo ndiro kanengererio mwato ucio witagwo kana tondu waharuruka nako ni ukahota ukanyitirira to all the ladies muthikirie ucio ndamwira. Alright, there are star 883 hash ugukorwo ukiona mbeca muriga turiga ni muoka niguo karibuni sana gugu kwa Njanjo ni njui Ngai ni amwendete na mwiciragia meciria mega na meciria ma thayo reke njuge mundu wi haha witagwo Beatrice riu njoke njuke hari inyui ni sawa ndeteguo alright na twahora mwiritu ucio Ngai amuhonie kuripwo maita matatu ni mundu ureta guka. It is very wrong. Kwerago ona kahiu gatikao kena ruo muno ta hindira wamenya kahiu kau no wa gutheca ere moyo Beatrice we mwega. Hello. Horo waku ni ndirakuhurira thimu njitagwo Manyari. Ndiraigua wewe mundu wina mbeca ithaa riri. Ndina mbeca nyingi muno thaa ici turaria nawe. Mbia cigana? Thaa ici ndahotanira ngiri 160. 160. Wacagura box iriku? Box namba 6. Na we mwena uriku? Ndi mwena Ebu. Chicago. Riu wikaga atia? Thondeka detergent ino ya kwendia ya kwendia. Riu we ukiri na mbeca nyingi muno cingigura material nyingi biu mwana itu ururagia na ki kana ti kururia ni handu ngomborete. Riu no amenya nginya no ugie nginya na gatuthikana ka muithikiri wandike ugure muithikiri wa mundu gutuma ona niguo ndireciragia ona ndirariga uria ngwica. Riu we wina mbia ni ndakuhoera uthereme. Thank you muno. Ndeteguo mwana itu. Niguo. Box number 6. Alright, congratulations. Thank you muno. Box number 5 box number 5 we were hore star 883 hash ukoro ukiheo box 6 choose one box shagura box imwe hau hena mbeca iria ungienda iyo reciria na ira Ngai agutongoria. Riu tukire na muciari wi ha muciari wi mwega witagwo atia? Ndirageithia. Njĩtagwo Rosemary wa Njeri. Rosemary wa Njeri. Gĩcaũ. Kuma ku? Kuma kaunti ya Murang'a. Wewe mwinake no? We mwega? Hũthĩra microphone. Nĩ kwega. Wĩtagwo? Nancy Wairimu. Nancy Wairimu.
Nine sa wairimu wa Njeri no hariwe ni my sister. Okay, akwirire muga kwa jaja gwetha u Gwetha brother itu. gwetha brother yanyu. Ata umeta ku Kaunti ya Murang'a. Murang'ai kwetu kureta gwata Kandara. Okay. Leu your sister leu eta gwata ucio worire Ni my brother. your brother ucio worire eta gwata Peter Gishohe Gichau. Peter Gishohe worire ri Ori 1984. 1984 waguciarwo ri 62. 1962 uciari o mundu mugima etiguo 1962 na 1984 wari na kindu miaka 22 anaguo tondu 72 ari na miaka 10 82 ari na miaka 20 ana 22 ari mundu mugima your brother aikaraga ku Aikaraga gicagi oku Kandara. Ni arutaga wira hindi iyo Arutaga wira. Kou orire oku Kandara. Ure niguo ndamwitire kwainganagira youth service. Ukirugwo youth service riu niguo ndakimwitire. Auntie sister papa auntie yakwa ne wajirie ndimwite aingire youth service nigetha tondu nikuraigirwo. Haya. Ndakimwita ndio waikaraga kwe ndikaraga Thurai 44. Ukimwita then gigithie kwa youth service guku kiria Thika Road gikiriha fi ni gwetagio mbeca niguo acokire agikioyo ngimutwara Gilgiri ndamutwara Gilgiri ri na ithanduku tukigura nyama kima ugikimutwara Gilgiri akiingira na akiamukirwo ningicoka ni akurikia kana orire gatagataine kau ni akurikia miaka 4 na koima na akiuma riu rega utuke ni arikia nyoima ekurira ku ekurira riri arikia miaka 4 agiuka Githurai miari ndiari miaka 4 kana miaka 4 akire miaka 4 athomagira upholstery we Stacy upholstery ne doi upholstery athomagira upholstery ni kugatia ne asa umuthi urite muno ni kosi ya uthondeka riri iti cia ngari hugire twathomaga undu ni utukiragia muno guku ni utwahithagia muno ni twakonyita koguo ite cia ngari uguo gwika kiria maundu ma ngari interior uthondeka ite icio agikiuma ni akwandikwa wira ndekwandikwa wira riu oka twaikarire nake twaikara nake ri ni ngirwara kiande hari na kanyamu kariho riu kanyamu karo kiande ri ni ndonaga ta kena thina koguo ukirwara rero tuthie mwena uria akirwara mwatwaranirie atia nake warwara ndathi Kenyatta ngikara mieri 2 ukimutigana guku ngimutiga Githurai koguo riu orire wathie kana ni ugucoka ume ni gucoka na ndimukore ndamukora tondu kule thibitari nderirwo ugacoka after 2 months uikare after 2 months ri uikara mieri 2 ucoke ndiathondekirwo alright riu ndenda riri tondu ndirahurirwo signal haria ngerwo jam ni nene ndira tumenye riri orire ha ndamwira thi mucii aikare kuo koguo orire mucii ona ndakinyire mucii akiumagara riu ndiramwire tigitigi marathi mucii aikare kuo tondu ngucoka Kenyatta ringi ndahonari ndirigwita riu ri ndathire mucii agithie koguo ndakinyire mucii no ni oima guku gwaku koguo rire gatagati ga guku na Kandara niguo riu ndathire mucii horo wa 1984 riu ndireciria mucii kumbe ndathire koguo wathie undu akorire mundu na hindi yo gutiakire thimu guo njiraga ya gutiare thimu cia guku riu ni ndanyita haria mwana wanyu akiurire Peter Gishohi we worire 1984 na wathomeire kuria kundu gugwitwo NYS no kirikia kothi yaku na riu gatagataini gaka niko wakiurire gatagati gaku maguku Githurai na guthie
kandara ithura hindi okwahanaga atia ni 44 kana 45 44 45 hindi ogwakire plain 44 no gwakangitwo nĩ gwakangĩtwo 45 nĩkuo gwakirwo thutha-inĩ 45 nĩkuo gwakirwo mbere 44 nĩkuo gwakirwo thutha no 44 gũtirĩ na nyũmba nyingĩ hĩndĩ o broti oimaga atĩa kũu ona ndiũĩ no nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndoka Nairobi gwatuĩka broti roima ciringi kwana na cukari teragwo no mwana kũrĩa broti roima ngiri 70 rĩu ngiri 70 na hĩndĩ ĩyo budget itũ ya irio sapa yakoragwo tondũ mũtu warĩ ng'ori mũtu nuthu warĩ ng'ori koguo twĩna ciringi 10 nĩ twarĩaga anake marĩ niĩ Wanyoro wa Karengarenga na Wanyoro ũcio ũngĩ wa Ndĩthĩ mũndũ wetagwo Mwangi na Amosi na nũ ũcio ũngĩ tondũ twaikara nyũmba ĩyo tũrĩ andũ atandatũ single room itanda cia mũndũ akomaga ta rofu ti ũkome ũũ ũkomaga ũguo ũcurĩtie magũrũ no nĩ twarugaga turungi warĩ mũingĩ ũkaigua rungu rwa metha rĩu we ũngĩbangaiza ũke wĩ mũhũtu ũkanyua na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcũhĩ orĩire gatagatĩ-inĩ gaka ga Gĩthũrai ngwenda gũgũcorera mbica ya Gĩthũrai tiga ũguo muona gwĩ John charorori atĩa wona wĩna Ndake amoime nĩ ngũmwĩra ũrĩa Charo aroria rĩu rĩ nyina wĩtagwo nyina wao nyina wa Ciko ndĩrenda rĩu wĩke ũguo warĩrie Gĩcũhĩ wanyu rĩu ũikaraga kũ ndikaraga gĩcagi ndathire gĩcagi rĩu njikaraga Kandara haya ndĩrenda warĩrie Gĩcũhĩ wanyu on behalf ya family yothe na rĩu haha 21 years yathira nĩokire after 21 years ayuka mathiko ma papa agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ agĩcoka agĩthiĩ no nĩ gũcaria yake onekana easily nginya rĩu after 21 years na nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio kwari 1984 kwari 205 nĩokire agĩcoka agĩthiĩ bas mwana ũyũ wanyu akĩrĩ o muoyo rĩu oka hĩndĩ ĩyo rĩ agĩcoka ningĩ agĩũka 218 koguo rĩa mũico biũ okire 2018 aya ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũhĩ ũmwĩra wĩ gũkũ na rĩu oke na acoke mũciĩ na akindĩrie amwĩrire hĩndĩ arutaga wĩra ũrĩkũ akorwo tũkari-inĩ twa transport alright mwarĩrie ndĩrenda mũgĩ atĩrĩrĩ mwĩre niĩ Peter Gĩcũhĩ witũ nĩ niĩ wa njeri wanyu na ndĩ gũkũ kwa njanjo na nĩ gũtũmĩtwo nĩ family gũcoka na mũciĩ ta ũguo in short ndĩmwĩre niĩ Gĩcũhĩ nĩ niĩ sister yaku ũrĩa mũkũrũ Rosemary wa Njeri na ngũmũtũmĩtwo nĩ family ũke mũciĩ ũcoke mũciĩ tondũ tũkũmicaga mũno na tũriga kũrĩa ũikaraga na tũriga kũrĩa wathire Gĩcũhĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ muma na mbica ya Gĩcũhĩ nĩ twagire okay Gĩcũhĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua arĩa mũico gũkĩte 2018 mũciĩ na waigaga atĩ aigire arutaga wĩra kũ aikaraga kũ itũra rĩtagwo atĩa itũra nĩ Eastleigh sawa no ikaraga Mathare warutaga wĩra Eastleigh na tũkari twa transport no ikaraga Mathare wĩyumĩrie rwĩmbo itũra rĩa Mathare nĩ rĩinĩirwo nĩ kĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa ũkaruta Mathare nĩ ngamũhe gacunjĩ ka mũgũnda ndiarĩkana mũthuri ũcio etagwo atĩa ainĩte rwĩmbo ta rũu rwa Mathare rĩu ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ Mathare nĩ maremagwo nĩ kũinũka no Gĩcũhĩ twakuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũinũke wĩyumĩrie na nĩ ũthiĩ wonane na andũ mũkũrũ aciari matirĩ ho kana makuire no papa tanakua rĩ nĩ athiĩte kũmũcaria na akĩmuona koguo Gĩcũhĩ ndĩrenda wĩyumĩrie tondũ nĩ wetereirwo mũciĩ rĩu tũgũkinyia hau for the time being tũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ na tũtirĩhagia oro na ndururu Ngai akũrathime nĩkĩ guoko kũrekire nĩ hĩndĩ ĩyo ndakomete thibitarĩ nĩguo kwathĩnjirwo mwaka ũrĩkũ mwaka ũcio 1984 nginya mũthĩ gũikara gwĩgũcuria nĩ kwagĩrire na gwĩũka wega later on twikarĩte mũno rĩ ũkĩambia gũtuĩka semi paralyzed ndũkamake Ngai nĩagũkũhonia nĩguo mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo ndenda umĩre harĩa Stacy reke oni andũ acio harĩa mekumĩra nĩguo tũtheca ciake Ngai amũrathime na mwĩke wega ĩno tabarĩra ya njanjo ndĩrenda ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka we ũhũre *884#
waona star 884 hash ukoheo box ithathatũ cagũra box imwe na ndĩrenda twambe tũigue mũndũ ũngĩ nake ũrĩa aroiga Mary Njoki wa Kahiga. Mary Njoki kamũira ndeheirwo mũgeni ũngĩ Charo ekũragia tũrĩ arũme acio atandatũ rĩu ũkoragia rekogua kahutia gĩthũri gũtirĩ mũndũ aye na mũhiki mwana thĩna ndeciragia ũhoro wa hiki mũndũ ena thĩna mũndũ eciragia ũhoro wa hiki. Mwana witũ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Mary Njoki. Rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ ĩ ndĩgũhũgwa kameme ũyũ nĩ maninyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ rĩu rĩ atĩ wĩna mbia? Ndĩna cio. Mbia cigana? Kuma kũrĩa gwa gathandũka namba 3 rĩ ndĩna 100 rĩa 84. Congratulations. Thank you so much. Ate? Wĩkũ? Subukia Naikuru. Kai, ũraigua wega ĩ? Niĩ ndĩ sawa. Rĩu ndanjĩrwo ũrutaga wĩra ũrĩkũ? The shopkeeper. The shopkeeper. Ĩyo akĩrĩ stock wetarathira. Ĩyo nĩ stock wetarathira. Ndĩgĩthira no na hanini niĩ ndĩ sawa. Ngai akũrathime. No na rĩu ndĩrakorirwo ndarĩha kĩrĩa mbirũ cia nyũmba. No ndacokia tũbia tũma. Rĩu wĩ chonjo niĩ ndĩrenda rĩu ũkorwo wĩna nginya wholesale matukũ mangĩ megũka githĩ tiguo? Mareke njuge big amen. Congratulations. Box number 3. Mubarikiwe sana. Amina. Eda we ũhũre star 883 hash ũcio rĩu shopkeeper akĩrĩ chonjo. Ũcio arakenererũka tarĩ wa Ngaruya nĩ ndarigano nĩ kũmũria kana wa Ngaruya tondũ oimĩte Thubukia nĩ mũndũ mũkenererũku. Rĩu Charo ũguo ngwenda gũkwĩra mũndũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ I was barely 18 or 19 years na gũtirĩ mũndũ ũngĩaciririe ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa mũhiki thaa icio. Mũndũ nĩ arathũka Stacy. Tũtirakũigua Charo. Nĩ kaũ kena baba ona hau wĩ mwega nĩ wĩna kana kau kararĩra ndũkamake ũngĩona gakĩrĩra nĩ kamũndũ kare express nĩ kamũndũ gatakahana hinyĩrĩrio mũtũrĩre-inĩ na rĩu kamũndũ kau kahota gũgatuĩka either kamũtangathi kana kamũini kana kamũteti andũ acio nĩ makoragwo kaingĩ makĩrĩra marĩ anini mũno. Rĩu ũngĩũria aciari aitũ nĩ megũkwĩra na nĩ mendete gũkuo mũno na mũgongo me twana tũnini na nĩkĩo ona mendete gũkuo nĩ ngari makamba kũrĩa igũrũ. Rĩu ũgĩkona kana nĩ karenda gũkuo nĩ ciana iria ingĩ mũno ũme kauga gatuĩka kamũteti nĩ kĩendaga gũikara hau igũrũ konagia arĩa angĩ. Rĩu rĩ karibu sana. Thank you. Renda we umwĩroreri wa Kameme TV uririkane renda ũhũre star 883 hash ũkũheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja my friend ũgũkorwo wĩ chonjo. Stacy ndarĩ arathiĩ gwetha chipo nĩ wa Monica wa Kariũbangi South. Stacy nĩ kwĩhingia hingĩte ĩtiguo nĩ bio tarĩ nĩguo gũthondekeirie atĩ CV atĩrĩ nĩ wĩhingaga ũndehingaga. Rĩu rĩ we wĩtagwo atĩa my sister? Njĩtagwo Esther Nyawĩra Mwaura. Esther Nyawĩra Mwaura. Kuma kũ? Kuma Nyandarua. Nyandarua handa ĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo village yo hau tukĩrĩa stick hau haitũ hetagwo Hanene. Hanene ĩyo nĩ constituency ĩrĩkũ? Kuma Magumu ikũrũke hanini. Koguo nĩ Magumu. Alright. Rĩu rĩ nũ woka gwetha? Nĩ my mom. Rĩu rĩ etagwo atĩa mama wanyu? Etagwo Rucia Kamũitũ. Rucia Kamũitũ. Rĩu Rucia Kamũitũ rĩ orire rĩ? Mami andigire ndĩ mũnini. Mwaka ũrĩkũ? Ũrĩa mũtumia ũrĩa ndoririe rĩ anjĩrire andigĩte ta kĩndũ na mĩaka 3 kana 4. Koguo nĩ mwaka ũrĩkũ? Kĩndũ 1985. 1985. Kana 86 hau. Nĩ harĩ mwana ũngĩathire nake? Aca no nĩ akuaga tondũ arĩ mũrwaru mũtwe. Agĩthiĩ na agĩthiĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Lucia Kamũitũ angĩkorwo nĩ ũratũigua
kana he mundu uratoigua oe mutumia wetagwo Lucia Kamoito uria wori miaka iri ya 1985 na ni aciarite kana getagwo Esther Nyawira auma miena ya Nyanyukie aikurukite akauma miena ya Nyanyukie akagera na Rumoro riu hari kuri athia kuraririra ri gwetagwo Shauri Yako no village yo ni acokire githamio okay riu ri ndenda waririe your mom uria worire 1985 na tukia oguo tondu na witikio waku na ithino oguo nikio twi haha witikia mamu wanyu muoyo ni mwari na kana andu wao ndio nginya andu wao nikio ndi tondu we watigirwo ku ta ndatigie cũcũ cia njirire anjoire ni kurora mami akiona ndi muibu maguru akimutunya mami koguo ari thabari ni ura muguru kiathia na njira uguo riu kuri araragirira niku akiona kana ntakaraherithika agikoya koguo cũcũ ni wa kurerire acokire akineana kundu nyandiko wira wa nyumba wina miaka igana ndanjirire ndina miaka igana no ngurire wira-ini atiriri ukineana wali na miaka ta igana uruta wira nilianza kazi nikiwa mdogo sana koguo na ndu wathomire nilisoma kutoka class 1 mpaka 3 uria wathomithagia ri makitania na cũcũ ucio akijokia gwa cũcũ ucio ukineana uri hau ndiacokire guthi na mbere na githomo na nĩ mundu angikorora uguo areciria we mundu wena PhD cirerirwo tutire ni wega kwiyuragia thĩinĩ wa Mwathani andu kaneire nguhe gacibu nĩ gacibu uretha ngunengere ya njanjo thank you haya rĩu rĩ atĩ uretha andu anyu ndiretha andu aitu mamu wanyu rĩ rĩu cũcũ wanyu kana he mundu ũĩ in the meantime kamwiria ndire mundu ucio ndobwe ndure mundu no mwe asa nikio ndoka guku gwa Kabere ona ritwa no babi ndiraririkana etagwo Lucia Kamoito gatondu ari huthira ya kuma mĩena ya Nyanyukia arabu alikuwa ananibeba kwa mucio urecia kwariku cũcũ anjĩrire na ngari Mũmbĩrũ tondu ritwa riria anjĩtaga ri ndorire cũcũ kana nĩ manjenjirie ritwa akĩnjĩra matianjenjirie no niĩ nĩ anjĩtaga ritwa Ngũgĩ Lucy koguo wetagwo Esther Nyawira njĩtagwo Esther Nyawira rĩu Mwaũra nĩ mũthuri wakwa haya rĩu nĩ agwĩtaga Ngũgĩ we mamu anjĩtaga Ngũgĩ all right twena mutumia we haha na rũgano rwa kĩeha wow wona andu magithie na mehumbite nguo ikoragwo ihumbite maundu maingi aya wendete we bangĩrĩra ũhũre *883# rũgano rwaku rũkorwo rũkĩhana rwa mutumia ũcio rĩu wako ũrĩa Subukia ongere stock yaku sagũra box imwe all right rĩu twena mutumia ũgwĩtwo Esther Nyawira mĩaka-inĩ ya 85 ni akuirwo ni akuire mwana wake gikiumagara oimaga mene yo ya Nanyukie etagwo Lucia Kamoito Lucia Kamoito ni akuire mwana wake Lucia Kamoito ni akuire kana getagwo Esther Nyawira na ni agetaga Ngũgĩ ni ogiokire ari mũrwaru meciria no hari mũsamaria mwema wakioire mwana ũcio akiona karaherithika na rĩu kana kau koirwo hĩndĩ ĩyo mĩaka-inĩ ya 1985 niko gaka egwĩtwo Esther Nyawira araheana gĩtĩo agĩkorwo nĩ inyuĩ family ya mũndũ mutumia wetagwo Lucia Kamoito nĩ inyuĩ tũretha gũkũ gwa tabarĩra ya njanjo mũirĩtu ũyũ kana mutumia ũyũ thutha wa gũthoma nginya class 3 ambĩrĩirie wĩra wa kwandĩkwo ge kanini kumanagia na hendio nginya muthenya wa mũthĩ wĩna ciana ndĩrĩ muthuri ciana ciaku rĩu nĩ harĩ ithome nĩ thomithĩtie nginya kĩ wa mbere rĩarĩkĩtie form 4 na wa kerĩ wa gatatũ form 4 na rĩu gaka kanini ndĩna ka mĩaka ĩrĩ na nĩ ũhotete kwĩyũmia mwena mũthuri waku etagwo atĩa Peter Mwaũra Mũriga nĩ rũgano rũrũ rũhete ruothe nĩ na gakũiyũkio ũguo na family ũguo hana na family magakuonia wendo urutaga wĩra ũrĩkũ ndĩ mũrĩmi we mũrĩmi ũrĩmaga kĩ ũguo tu kũrĩma waru kĩ ũguo minji na mũkahota gũsupport ciana mũthuri waku ũrutaga wĩra ũrĩkũ
akwe fundi etagwo Peter Maura Mariga wewe hari uri yorahiro Ngai akurathime riu ndĩrenda gũkũne kanya warĩrie family ya Rucia Kamoito umere we niwe kana karia kari ka Rucia ni mone Rucia ni kana kangĩ ndiye kana yari na ciana ingĩ umarĩrie umere we guku kwa Njanjo please Stacy Manjoera karugano gakama niĩ Esther Nyawĩra Mwaura mwana wa Rucia Kamoito uria uma miene ya Nyanyukie ena mũrimũ wa meciria athi akuite mwana na kĩondo na nini ũyũ ingĩmwĩhoya o harĩa mũrĩ family yako mũngĩona rũgano rũrũ tũtafadhali nĩ njũkĩte gũkũ gwa Kamembe kũmũcaria na we gweta rĩtwa rĩaku njĩtagwo Esther Nyawĩra Mwaura nĩ mũthuri wakwa no maririkania hĩndĩ magwĩtaga mamu wanyu agwĩtaga Ngũgĩ njĩtaga Ngũgĩ no ndoririe cũcũ kana manjenjetie rĩtwa kĩnjĩra aca mere family ya Rucia Kamoito tamere weho wathũkaga mũtwe family ya Rucia Kamoito ũtumia warwaraga mũtwe tafadhali ndamwĩhoya njũkĩte gũkũ gwa Kamembe kũmũcaria mĩaka-inĩ ya 85 mĩaka-inĩ ya 1985 ndĩramwĩhoya tu na gĩtĩo nĩ mami njũkĩte gũcaria gũkũ angĩkorwo eho kana andũ ao nĩo ndĩracaria Staithorana gũkũ na ũyũ nĩ mũtumia ũretwo Esther Nyawĩra na nyina nĩ amwĩtaga Ngũgĩ nyina arĩ na mũrimũ wa meciria na akuaga kana gaka na kĩondo mĩaka ĩyo ya 1985 mũsamaria mwema akĩona kana gaka ngani karaimba magũrũ nĩ nyina gũthiĩ nako agĩkoya rĩu mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ arereirwo mĩena ĩyo na rĩu nĩoranirwo na nyina Rucia Kamoito oimaga mĩena ya Nanyuki agĩkorwo nĩ mũĩ family ya mũtumia ũcio gwĩtwo Rucia Kamoito oimaga na kũu Nanyuki na nĩ arĩ na kana kau mũtio kũrĩa gathire kana kau nĩ korwo mũtumia ũrĩa nĩ aramwetha. Thank you. Wow. Rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ ũkiraga ũguo ũkanyitwo nĩ kĩũndũ matarania ikaraga thaa ciothe na meciria ũkĩriga ũkabarutako nĩwe nĩ kũrĩ Ngai guoko gwaku kũrĩa nĩ kũrĩkũ guoko gwaku kũrĩa nĩ kũu nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na githĩ ndanakũringĩra kĩama ndarekirie ũgakua ndenda wĩre Ngai atĩrĩ ndenda wĩre Ngai akũhithũrĩria kũrĩa family ya Rucia Kamoito mamu wanyu makoragwo ndenda ũmwĩre oya guoko na igũrũ we Ngai ndakũhoya ũhithũrĩrie kũrĩa family ya mami Rucia Kamoito ĩrĩ wahithũrĩria no ngũkena na no ngũgũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwĩre waratha mwaka ũyũ nĩ ũkũmona ndaratha mwaka ũyũ nĩ ũkũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen alright ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Nyawĩra na nanagio nĩ nyina Ngũgĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Rucia Kamoito nĩ akuoneka kũrĩa arĩ na ĩno nĩ thabarĩra ya Njanjo ndĩrenda tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina na ndĩrenda ngiuma nĩguo njokererie we ũhũre star 883 hash star 883 hash ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo ciaku star 883 hash kũheo box ithathatũ choose one box rĩu Dan Wainaina nĩ akinya atũthomere mohoro atũmenyithie maũndũ nĩ maingĩ nĩ harĩ mwanake ũcio twoiga ũrakũrirwo indo ciake cia mbara irarutwo na rũhiũ nĩ ũndũ wa gwĩtia thirĩ wake wa ciringi 50 Dan ũraiguire ũhoro ũcio nĩ ũrawĩiguire harĩ ũhoro ũngĩ ningĩ mwanake ũngĩ ningĩ ũroragirwo ningĩ nĩ njogu kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩrũ nĩ harĩ rũgano rũngĩ Dan nĩ agũtũhinyĩria icio ciothe tondũ nĩ thaa 3 na ndagĩka 2 na mbethiĩ breaking na mbede ciya tũgũikarania na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ ega mũno njokererie no ndenda ũhũre star 883 hash yo box ĩmwe cagũre nĩ wĩna indo ciaku